Atumia kana andu aria matehotete ciokaga uteithio kuma mabũrũri ma nanja, uteithio uria ubataraga kwihokeka, waragania na wĩigĩrĩrĩki, gutigirira aria marongoreirio uteithio uyu ni mawamũkĩra. Ona kuhanora uguo ni undu wa ukoroku wa kĩmbeca kuri andu marekuirwo kuhuthira ikundi ici kwihang'ira nda ciao. Mary Waithera, murugamiriri wa gikundi kia Upendo Welfare, akiuga mbeca ici itikoragwo ari cia gwitongia. Ara mete mbeca ici ri no nginya makorwo na project uria mareka, ti cia gutongia mundu na ti cia guteithia itonga, ni cia guteithia aria mena mathina. Atariirie ati kuri mitaratara ya kwamukira mbeca ici iria ibatie kurumirirwo mbere ya gikundi o giothe kwamukira mbeca. Ndirikire nginya ngandika marwa ngatwara kwa AG kwa mkuu wa sheria, ngatwara kopi kwa deputy president, magatwara kwa headquarter Kenya Police wakaja, ngataria thirikari ondera kana mbeca ici tondigo tagutuka watho. Uteithio uria amukagira ukinyagira ikundi tiganite kuhitukira tafarira ngurani. Ndigihana mbeca itekwo na mundu ondu andu mekaga tono nginya mundu ndakuhe uteithio no nginya koe na kaproje he undu athi na mbe kurima kana gwikuria tanguku kana kuria tamburi ugu na mburi ararithia hana andu mareka wa guteithia andu matehotete. Thengia ya gukorwo akirugamirira gikundi giki, Waithera arauga no akoragwo agitwarithia na mbere urimi kuria hotete kwandika gikundi kia andu kuma mwena wa Naivasha niguo kumahura njeki kumateithiriria kwirugamirira micini na undu umwe na guthomithia ciana ciao. Wira maga andu ingi ni makoragwo me mathina-ini, ciana ni cianake ni mekuingira drugs-ini, manyue ogoni ta mihadarati, no riu kwina wira ta uyu ri ni hinya muno ukore mundu ucio akingirira ciiko icio tandu ena undu areka. Na andu matige horo wa gukorwo mena interest ya gwika maundu maria matagiriire. Mundu ni akorwo na interest ya guteithia andu aria meho na andu aria ena members ni tondu uguo niguo kwagiriire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moretio gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kũrehe mogarũrũku maũndũ makonainie na ũcenjia wa rĩera. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa maũndũ makoniĩ ũcenjia wa rĩera Patrick Kĩarie, mbeũ njĩthĩ marĩ na ũhoti wa gũtongoria kambĩini ĩno na kũrehe mogarũrũku. Kũhĩtũkĩra gĩkundi gĩkĩ, mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩteithĩrĩrio na internet ũndũ ũmwe na mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo makahota gũthoma maũndũ makoniĩ ũcenjia wa rĩera. O mwaka nĩ tukona event ĩno nĩ tũmĩkangĩte, tũmĩtaga watch party. Kana watch party nĩ kuga atĩa, ndirenda kuona niĩ today ika, ndirenda kuona na andũ arĩa angĩ. Na ithuĩ ta We Don't Have Time Kenya chapter tukiona nĩ twagĩrĩirwo kũrehe youth aitũ hamwe, magakorwo makĩ watch party ĩno hamwe na ithuĩ na makagĩa na gũtaũkwo maria maturigicĩirie, mathina maria mekuo na ũrĩa solutions cingĩkĩka. Uguo nĩguo twĩkĩte 2022 na rĩu ĩno nĩ COP30 ĩrarĩ ya magegania irekĩkagĩra kũrĩa Brazil na no tũramĩpush. Halafu o mwaka rĩrĩa tũreka nĩ tũkoragwo na campaign. Ta rĩu ya mwaka tũramĩta Make Science Great Again. So ithuĩ tũkakam na this campaign ya kuga reke to make sense ikorwo great again. Matuhe maũgĩ macio, matuhe maũgĩrĩru macio nigetha tuhote guzingira mazingira. Maũgĩ macio matuhete ni gutwira tuhande miti, turore maria maitu, tuthengie uhoro wa plastic nyingi irahuthika. Thirikari cia matũra gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ciũrĩtio kũiga kĩgĩna gĩa gũteithia aciari kũrũgamĩrĩra ngarama ya irua kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Athuri a kĩama kĩa mwena wa Tumaini, Olkalau, kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maikĩtie rĩtana rĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa imwana makĩria ma 100 kuma kĩganda mwena ũcio iria irarũgamĩrĩirwo nĩ athuri kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ.
Athuri a kĩama arĩa makoretwo magĩtabania magongona mairua kũringana na ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ morĩtie aciari gũtwaraga ihĩĩ ciao kũrĩ athuri rĩrĩa makinyia mĩaka ya kũrua nĩguo gwĩthema na kĩrĩra kĩhetũke nĩ mahinda na iherithia rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtũngio imwana rĩrĩa ciaruĩra mĩciĩ-inĩ. Oho nĩ mendekithĩtie thirikari cia kaunti kũhũra mĩhang'o ĩno njeki. Kũmatara maũndũ moru na kũmatara ũndũ ona matangĩcoka kũigua aciari ao. Ugo nĩ tũkwenda tũtaragĩrwo ciana citũ nĩ athuri arĩa mena kĩrĩra gĩa gũtarana na nĩgetha makanyita mataro macio na magako. Oho athuri aya nĩ mendekithĩtie athuri matigĩrwo magongona mairua makiuga ĩno noyo njĩra ya gwĩthema irui kũrumio mbara na kũherithio nĩ anake arĩa mehokerwo irua rĩrĩa maruĩra mĩciĩ-inĩ. Andũ othe mathiage gũkũ rĩu gũkũ ndĩ nĩgetha maheagwo ũtaaro ũrĩa mwega. Nĩ tondũ ũtaaro wa kũrĩa gĩcagi-rĩ nĩ ũrehire thĩna, nĩ tondũ nĩ wa kũnyuo bangi na maũndũ maingĩ marĩa matagĩrĩire. Na hatirĩ ũtaaro ũtaranagwo kũu tiga gũkorwo atĩ nĩ mararia maũndũ marĩa matagĩrĩire. Nao aciari arĩa imwana ciao ciumĩte kĩganda nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa athuri gũcokia rũĩ mũkaro makĩranĩra kũhunjia na kũgacĩrithia ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Imwana citũ igatwaragwo kũrĩ athuri nĩgetha makahota kũrũngwo mĩtugo. Ũguo nĩ ngatho tũracokia na no tũngĩũria nginya ona thirikari kinyage gũkorwo ĩna mbeca ĩtengete thĩinĩ wa kaunti nĩgetha tũkahota gũsupport na ĩkahota gũsupport ciana ici. Irua nĩ kĩndũ kĩa bata, o mũndũ nĩ ataragwo kuma ũnini-inĩ wake ona akagimara mũthuri mũkinyanĩru. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Thirikari nĩ yũrĩtio gũtigagĩrĩra nĩ yathomithia mũingĩ wa bũrũri na gũtigĩrĩra nĩ wataũkwo wega maũndũ marĩa marekĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Mũgambi Ndirango ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maranyotera gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Roysambu, akiuga wĩyandĩkithia wa kura hamwe na gũcenjia kura nĩ ũndũ ũmwe thirikari yagĩrĩire gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wataũkĩrwo wega nĩguo kwĩyumĩria na kũhũthĩra ihinda rĩu nĩ rĩheanĩtwo rĩa kwĩyandĩkithia. Atongoria oho nĩ morĩtio gũkinyanagĩria ciĩranĩro ciao kuona tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere nĩ itiganĩirio na gũcoka kũriganĩra kũrĩa Akenya matigagwo makĩrira gũthurana. Andũ matiramenya nginya mwero wa kura ũrĩa woyagwo. Andũ aingĩ matirahota kũmenya na kura cioyagĩrwo kũ. Ngwĩtana andũ mathomithio kuona civic education nĩgetha mahote kuoya kura. Juzi ndĩrarĩ handũ mũrata wakwa aranjarĩria aranjũria no ngũcagũria ndĩ Mombatha ngũcagũria Roysambu. Ndĩramaka mũno ndĩrarigwo arauga atĩa. Ndĩramenya no ũkĩrwo Roysambu nĩgetha kona kura ya Roysambu. Anake twa Gen Z nĩ matige kuga nĩ gũkorwo change. Matarĩ na kura. Change ndĩngĩhanĩka keyboard-inĩ, change ndĩngĩhanĩka na mĩario. Tuoe kura. Nĩ mebange moke moe kura na tũkone hata gũtheceria bũrũri witũ nĩ tũgĩchinjire tũrenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Oigwo ndoria andũ, especially the young people. Aya matoete kura no tuge no matinde bara magĩka demonstration no matarĩ na kura matirĩ na umithio nĩ tondũ kura nĩcio ngo yao na nĩcio umithio wao na nĩcio igatũma madetermine mũndũ ũrĩa makenda gũthura either MCA, MP, President, Senator, Woman Rep, aciothe ũtarĩ na kura please gũtirĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩteithia bũrũri. Koguo nĩ ndamoria na ndapiro ndĩnyihĩtie mũno ndĩ asa mathenge mumire mwe kura na kura iroerwo thaa ici constituency level na nĩ igũcoka after I think this by election nĩ gũka to level. Koguo cia kwĩrĩria harĩa mũrĩ tondũ constituency level no gũkorwo kũrĩ kũraihu no cia gwakwĩrĩria harĩa mũrĩ ward levels mumire na ũingĩ piũ nĩgetha mũhote kudetermine no mũgwĩkĩra harĩa mũndũ arenda na especially mũrore leaders tikĩama leaders arĩa mangĩhota kũmũrutĩra wĩra wega. Rĩu nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuga Gen Z matiga itherũ, ũrĩa ũtarĩ kĩbandĩ oe kĩbandĩ, ũrĩa ũtarĩ kura oe kura, tondũ icio nĩ ciongo iria igũtũma tũthurane mwaka wa 2007 na nĩgetha tũkũrũkie makinya tũthiĩ mbere.
Uguo nie ingĩenda kwarĩria ciana ici citũ cia Gen Z itigane na ũhoro wa rĩu, itigane na ũhoro wa ndawa cia kũrebia, na nĩgetha rũciũ rwitũ kana rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega. Uguo nie nĩ ndacokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ ngĩaria na station ĩno. Uguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũnyitane hamwe akũrũ na anini, nĩgetha twake bũrũri wa Kenya. Tũgĩthiĩ na mbere thutha wa gũikara kwa ihinda iraya nduma-inĩ kumana na wagi wa thitima, rĩu aikari a itũra rĩa Gatarwa Koroma kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa kamweneni ka ũtheri wa thitima gũkinya kwao. Kũringana na aikari a itũra rĩrĩ, wagi wa thitima ũkoretwo macoketie na thutha o nginya rĩu mũmbunge wao Gacoki Gĩtarĩ akinyanĩirie tabarĩra ĩno, makiuga itũra rĩrĩ nĩrĩ kũhingũka harĩ ũthii wa